Nĩkĩo kĩigaga Kenya kĩrĩ itina nĩkĩo kĩigaga yani Daudi wa Kĩrĩsĩ nĩkĩo gĩkaga atĩa nĩ mũthenya ũngĩ mwega mũthenya wa kĩrathimo mũthenya mwa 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 mwarie mũthenya mũtu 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 ti mũtu mũtungu. Nĩ ũndũ wĩ mwĩta mama. Of course. Na thutha ũyũ ũkahikithia. Ngũgĩka atĩa nĩkĩo ndĩrawĩta mũthenya mwarie ngwĩraga gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga moto itũ ĩkoragwo ĩkũgathĩrĩria Ngai mũthuri. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ Ngai mũthingu, nĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ Ngai mũmandũ, atũmaga kure, atũmaga kware, atũmaga tũhũne, atũmaga tũhũtwo, atũmaga kũgĩe bũthi, atũmaga Twĩhumbe wega. Atũmaga twĩhumbe na unfinished na nĩ mũkũrinũ na nĩwe mũkũrinũ ũrĩa ũrahikirie mũtumia ũtarĩ mũkũrinũ nĩwe mũkũrinũ ũrĩa ũraturendi. No ndũgũcokia maũndũ marĩa. Ndiracokia no nĩ nguga harĩa ha will you gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. He is my best friend, nĩ mũrata wakwa wa gĩtĩ kĩa mbere. Ũyũ etagwo Hosea. Hosea nĩ Mũkũrinũ. Ũngĩthiĩ Bibilia-inĩ, Hosea nĩ ũthiĩ ũhikie mũma mũma mũmaraya no mũtumia na ti atĩ nĩ ũgagĩthiaga na kũu atĩ wona na mũndũ kau atĩ Hosea ũthiĩ hapana. Ũyũ nake etagwo Zakaria, Zakaria Gathaiya wa kũrĩa Njoro Kĩhingo, nĩ mwendia wa thimũ, nĩ mũthondeki wa thimũ, nĩ endagia indo cia thitima, electronics accessories. Namba yake nĩ 0722676876. Ciandigirwo mĩna mũtu. Na nĩ tũgũta nĩ kambuni mũkũrinũ na ngũra gĩkĩ gĩthomo ndikauma no ndĩrigire mũtoto gĩtingĩoha magũrũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Nĩ tũreke campaign nene mũno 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 ya akũrinũ, akũrinũ maheo holiday. Ĩ tũranyũrũrithio, tũrathekererwo, tũrerwo nĩ ngima tũkoragwo nayo mũtwe, tũkerwo iremba citũ nĩ cia riũa atĩ nĩ rĩarire mũno Daudi wa Kilifi. Ĩ tũkeragwo atĩ akũrinũ mathiaga magũrũ, akũrinũ Nĩ wona mĩthongo ya akũrinũ matiĩkĩraga thogithi. Ĩ atĩ akũrinũ iremba ciao kĩremba gĩkĩ nĩ kĩa 3000, by the way. Ona ningĩ okorwo nĩ ithatũ. Ona tarĩ okĩo kĩa 3000 ũngĩka mathabu macio ma iremba icio inya. Moto itũ nĩ rĩrĩ, akũrinũ tũrenda holiday, ona ngorwo nĩ yakonekaga ndarama, ona ngorwo nĩ yakuhaga iremba njohero. Akũrinũ tũrenda holiday. Mũthamaki wa bũrũri rĩu nĩwe tũra address. Na nĩ mũndũ twendete. Amba ũtige no twahe kũmwenda kwa ihinda-inĩ rĩrĩ kũmwenda atũhe holiday. Koguo nĩ kũmwĩhoya na Tũtiramwĩhoya, thikĩrĩria. Okay, by the way, nĩ tũrakwĩhoya, nĩ request, please, tafadhali, twagũthaitha ũtanathiĩ ũtigĩre holiday ya gĩthomo. Gũtũre ngumo atĩ rĩrĩa mũthamaki Mũigai Uhuru wa Kenyatta arĩ kuo nĩguo akũrinũ magĩire holiday. Na by the way, Daudi, ndĩrauga atĩrĩrĩ, holiday itũriganie na tarĩki 26 rĩrĩa mũthenya mwathani aciarirwo Nĩgetha mũthenya ũyũ nĩgetha ciugo ihinge nĩkĩo kĩigaga. Nĩwathikĩrĩria? Nĩkĩo kĩigaga TV. Mũrori witũ gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga na tũgĩthiĩ na mbere nĩ kwenda mũkũrinũ ũmwe erĩ marute maoni mauge ũrĩa mangĩenda ũhoro ũkoniĩ holiday ya mũkũrinũ. Zakaria Gathaiya, ũngiuga atĩ ũhoro ũkoniĩ mũkũrinũ kũheo holiday? Second ĩmwe, rora kamera, rora mwĩroreri. Kũheo holiday ũngĩkorwo ũrĩ ũndũ wa bata mũno. Yes, na ongerere volume. Nĩgetha ũhoro mũthenya ũcio wa holiday tũgũtuĩo wa mahoya nĩ tondũ nĩ tũrutaga wĩra mũnene mũno wa kũhoera bũrũri. Ũguo tũngĩheo holiday rĩ, no tũkene. Hallelujah. Amen. Gladly. Kũu nĩkĩo kĩigaga mĩtambo mĩnene. Ĩno nĩyo TV ĩrĩa ĩraria ĩratwarana na TV iria ingĩ. Rĩrĩa ma TV marĩa manene marahũrĩra gũthaitha tuĩke korabo ngarega. Ũngĩenda kũ ũngĩenda gũka gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga, namba ya thimũ nĩ ĩno, 0723 023 684. Na by the way, maono rank tũtongoretio nĩ Kinyua director. Mũthuri witũ mũno nĩmarũgamĩte na ithuĩ mũno nĩkĩo kĩigaga. No ũmũthĩ tũtirĩ studio, ũmũthĩ twĩ ũhiki-inĩ. Na he ũndũ ugaga ũngenagia mũno. Mĩgũnda ndĩthiraga. Nĩ goro. Ĩgĩaga. Na rĩu we mwĩroreri nĩ ũbatiĩ kũmenya atĩrĩrĩ, kaigua gĩte goro rĩ, korwo wagũra. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ũhiki mũnene mũno wa Best Kenya, mũirĩtu ũrĩa mũthaka mũno thĩinĩ wa gĩthomo kĩa akũrinũ ararĩ cirĩ ahikio nĩ kanda ĩho njerũ mũno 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 tondũ ĩhana t-shirt ĩyo ya black. Na tuga atĩrĩrĩ, reke wende wĩyendere ũguo. Akũrinũ ithuĩ tũrauga tũramũcokeria ngatho mũno eroreri aitũ ũrĩa mũngĩenda gũtũ support na njĩra ĩrĩa mũngĩona ĩ njega, na no twende mũthiĩ channel-inĩ itũ, mũchĩe, mũraiki, mũhihinye ngengere, mwandĩke thaa mangĩ, muge atĩrĩrĩ, akũrinũ. Makĩte mwega wa magegania nĩ maheo holiday. Haha mũrona tũrĩ nĩho tũrarĩra nyama. Rĩu tũrĩ rĩa kũndũ meragwo matirĩaga nyama cia mbũri. Iria nĩ nyama cia mbũri mũthuri. Harĩa hena tũmara, hena na tũmara tũtarĩ mai ti tũmara. No athikĩrĩria mũthuri, harĩa kĩndũ hatarĩ no ngũrwe. Pizza ciarĩte raini harĩa. Na mũthuri ũyũ mũrona ainamĩrĩire harĩa na nguo cia blue. Nĩwe ũthĩnjaga, ũngĩenda gũthĩnjĩrwo mbũri, ũngĩenda gũthĩnjĩrwo mbũri, mũthuri ũyũ nĩwe ũthĩnjagĩra kũrinũ mbũri, akamĩria mara wega, agacitinangia. Mũrute gĩthomo ũrĩa Ũrĩa kĩagĩrĩire. Na mũrore witũ ũngĩenda kanyama no ũhũre na thĩ ndakũhe hau nĩgetha ũke tũrũmane. Thank you very much. Subscribe, share. Mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Na mũrore witũ Ngai akũrathime. Nĩgetha ciugo ihinge atĩ nĩkĩo kĩigaga. Nĩkĩo kĩigaga. Kenya kĩrĩa itina nĩkĩo kĩigaga. Kenya kĩrĩa itina nĩkĩo kĩigaga.